ndagitungana nao ndakemenya wira ni mwega Henry Kissinger mukuhe wa Maina na HSC Njũgũa Njoroge itago the Triple Alliance the truthful man ndamakora abanyana majeruri ni akinya kingi ndamakora ndamahoera ndamakumahoera urahoera rũrĩrĩ ayo atatu tondu Ngai nĩ amaigĩte wega nĩ ta ngatho tũgũcokagia on their behalf on behalf of the Triple Alliance warora mahana kona Ngai nĩ amarorete warogo nĩ ta HSC ena kajaketi keru kũu tukũrathimwo nĩ Ngai rĩu nona ngũmwĩra ndakahĩtũkĩre hakuhĩ na ng'ombe citigecirie nĩ thara areherwo Kissinger ena kĩratũ kĩerũ kĩangire nake mũkuhĩ ena gakũbia kerũ andũ acio rĩ hatirĩ na gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho nĩ mĩcara nĩ herĩ nĩ abange ndacoka ndarikane Mheshimiwa Njũgũa Njoroge kĩũndũ twekire nake that was the year 2002 iyo nĩ mĩaka igana kuma miaka 22 nĩ twathiĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũrorete na Gĩtũndũtĩ tũgĩthiĩ handũ hetagwo Kanjũrĩ na Kanjũrĩ he taũni twaingĩrire itariko na getagwo na twaingĩrĩire harĩa hetagwo Njambũ wĩna hĩndĩ harĩa gũkũ kwega mũno rĩu tũkĩingĩra tũgĩthiĩ nakũu tũrathiĩ na kũrĩa kĩrĩma-inĩ ũndũ wĩ hau rĩ nĩ ũrageithia rĩu njogu nĩ ageithagia njogu iria ingĩ ciumĩte kĩrĩma-inĩ nĩ ũrahana njogu kũrĩa kĩrĩma-inĩ ũkageithia njogu irumia thĩ ũgacigeithia tondũ nĩ kũgayana na mũtitũ rĩu wa kĩrĩma rĩu gataũni kana twarĩ na harĩ na heho mũno tũkĩrĩ na tũingĩre handũ tũnyue cai tũkĩrĩ haha matindagia cai no na harĩ ũguo mũngĩingĩra harĩa rĩ no mũreherwo tondũ hatirĩ nginya ha gũikara tũkĩingĩra handũ hendagio tũreherwo cai hau hendagio kiumbũthũki yaca kiumbũthũki nĩ tayo matitayo tũkĩrwo tũkũreherwo cai handũ hau na tũkĩreherwo cai so nĩ kĩrabu nĩho twareheirwo twareherwo hakĩanjia gũka andũ kĩrĩa cai kĩrĩa ndengũ mũcere wa ndengũ cauma harĩa kamũkawa-inĩ tondũ ithuĩ tũkahota gũikara no rĩu andũ angĩ makĩanjia gũka rĩ ũkĩona nĩ manjia gwĩka atĩa kũhũthĩra kiumbũthũki ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a mbere kũmenyeka kũringa kĩama Nyĩrĩ hagĩũka mũndũ ndararia no nĩ aratũgeithia na aronania nenda gũkua rĩu tũtiramenya kana nĩ cai nenda gũkemba tũkĩrwo ũyũ rĩ ũyũ ona tiganai nake ona ndaragia nĩguo tũrwo ndaragia tũrwo ndaragia rĩ ithuĩ rĩ kũringana na kĩhonoko gitũ harĩa gĩkinyĩte tũtingĩaga gũtuga mũndũ ũrĩkũ na kĩrĩa tũkĩmũtwarĩra cai agĩita ndendaga cai tũkĩmũtwarĩra ndengũ na mũcere agĩita ti mũhũtu na rĩu ndaragia kuma tene ndarĩaria tũkĩra na Mheshimiwa atĩrĩrĩ ithuĩ kĩu arenda rĩ reke twĩtie kĩo tũgĩtie harĩa wendagia agĩtũnengera tũkĩmũkora ithuĩ rĩ tũkĩmwĩra kiumbũthũki tũkĩmwĩra ka kĩna ũkangara hani tũkĩmũgũthara ka tũkĩmwĩra enderea augirie ngũkũ na augia ngũkũ rĩ akĩringa mbu ya mbere akĩaria
akiuga gai mumete ku ala mendagira mari ko ure makemaka ndari aria no ajirie mumete ku kiu nikio kiama kia mbere kiria kire kuringwo ni chairman mena chairman ucio ngi HSC the first miracle kuria mwena wa Nyeri